So ndaigire thimu hau ni ngithie gukoma kiroko ngahurirwo thimu itiraingira tondu thimu ikirire silent ndira receive ni mundu mutumia wakwa akianjia kuhurirwo agikira agithia kioya thimu we ni oyaga ni oyaga andu matingihana neri tingihana akijira nu rahurirwo muria nu rahura thimu tene uguo meterere njukire thima tokira ithe dikiutaga wira ni ndokira na ni ucokia thimu iria important ni ngombaga late na ukira njukiraga late you are right so no kore ndakoma kindu thaa 10 so ni ndukanjite thinacara ngathe emwe ni ndikoya thimu ni ndiukira kuma thaa 3 tona ni ngomire late tondu na sujo urutaga wira utukuri ndungi expect yo akorwo muthenya agikorwo muthenya no korwo wira uria arutaga ti mwega so no ko wira uria kiuta utuku ti mwega so no nginya ukome mathaa maria magire nigetha uiganie tondu ndugakirwa tondu naguo ni murimu so akijira ni urahurwo ni mbote gimuria mbote thaa ici wina ma onake ni ukirite gimuria thaa ici nake kiana ni ahura ringi we kinegererie joy ngiona akihura maita meri na kaundu aenda kunjira tondu he thimu tangi acio hena thimu tangi igino ni njugera mundu ni akuhura rita ria mbere na ni ongera ria keri na nurerwo no na ni mundu close kuri we ni ufati kuoya thimu yake is very close to me so kwi thimu ona nginya within no nginya woe uko wiwe ni ati arakwira njikirite factory akijira ndigimuria wina ma ngirikia kule gogo ngiona 122 missed call 122 missed call uko gati kwega menya ni kwa hea ukoraga kwa no ona digire social media digirire ngiuria pote we wiko kijira ndeia tugicemania wira-ini bote ari ndeia ari ndeia na ndari na guku Nairobi ngimwe tugicemania wira-ini tukimenya ura tugucubu tugicokia wira eko ni ukiire ri tukimenya ura tukwanjia ndakinya ndakorire ngari ithatu cia mwaki ndwengirie social media kuona ndira ici ona nginya ni thura ria thini itagikirire ngima nyumba ni ihenya undu tocio wamba gucuku uri umaga bedroom ri mubuto uri ai na gwira ni wamba gwiki ugekira ukacomoka ukira shati ria iguru na vest ndwikiraga ukamba ukauma ona ni ngimenya nywande ire cabi ngari ni kaci ararite ngari ni ndimenyaga Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tina mbako kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito gwa Karanja MC mubui wa bari ya marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru kuria tukwira guku ungiuka no kungiona indo ciothe wendaga cia mbao na cia mucii ungienda gitanda giaku kiega ungienda giti giaku kiega ungienda shuraki njega ungienda ona itanda cia kirathi kiguna na metha ni ringi ciothe cia mbao ungienda tukwiraga wicirie horo wige Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru ke guku na twina branch nyingi muno cinyagarukite bũrũri wa Kenya ni njuri tukuheaga namba cia thimu hau nigetha ukorwo ukihura thimu no korwo ki make order nigetha imwe kwa imwe ugie na indo quality na maundu mothe maku makorwo mega tukurehera ta fresh ya gugutara gukuhigia na gukuonia njira ni tukurehera maundu mari tondu makorwo makigera thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka gukena kindu kigitumaga twito the Morio family the only family with the positive vibes tukagucokeria ngatho cia mwanya tutigetia ni tukinye subscribers ngiri magana matatu turiga ni hinda ria kurikiria moko na gusubscribe ngiri cio ithatu twatigaria tu subscribe ginya tukinye ngiri magana matatu na maundu mothe no megutika makorwo makiagira imwe kwa imwe ni njuri twiriga gukorwo tukigwa horo wige Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru na ndeto icio ciothe cigithiuruka nenda-ini na gutuika duka ni yahia na ndeto nyingi muno cigithiuruka muthenya umuthi imwe kwa imwe twina CEO wa Modern Furniture tukimunyita ugeni thiini wa gikaro giki hiya tutandie tondu ni mwe bitu ni mwe ithuĩ studio citu cikoragwo kundu guku ni njuri tugutaria maundu maingi muno karibu sana thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi. Thank you so much, asante sana. Tunataka kumenya twina CEO
wa Modern Furniture Pacific mwena wa branches ciothe bethe ngwenda kuga ati wa Ruiru ndarikana twina branches nyingi Tha ici rio ndakumenya kuria turi ona kunjaria no nginya uhurire gathimu njurie wi Nyeri wi Naikuru wi Nairobi ka wi Koneri niguo wa mbere utanamba ukinya hau ni twamba kwamba gukwira pole tondu what happened ni tuwe andu ingi muno ringi ni twakionire bururi ni mugima na nenda ciothe cigituika ati Modern Furniture Pacific ni yarikia kuhia abo tugeithie nigetha twambiririe ningumugeithia inyuothe muratwirorera muthenya wa muthi ndimwire mutuike akwirorera kibindi giki kia Ngui wa Karanja nigetha nduike wa kumwe mwihoko aiko kwi mundu nguhe mwihoko mundu ngutuika wa kuraga ngoro tuike wa gukua ngoro tondu ari ona andu othe ndungiendwo ni andu othe wendu ri oxygen ni oxygen ati ni unyendete na ni nyendetwo ni andu othe so andu othe magutwirorera muthenya wa umuthi magie na mahinda mega magitwirorera Eke tuthii na mbere nacio. Riu ri njuri atiriri tukiambiriria ri wa mbere Christmas yaku irahanaga atia? Ni ndirari horo wa Christmas. Christmas ndamigua tawe. We ni ukoretwo wanjira ni urainukite. Ndari gicagi by the way ndari gicagi Christmas. Na wanjira atiriri niguo muthenya uri urakomire kwanyu muthenya wa mbere. For the last 15 years. For the first 15 years. Ndaikarite ku ndokwenda indo cia Modern Furniture yakomire gatikega hau uguo mathe aratinda gikena muno hau uguo. Riu nani 25 icio ri ndiabanga gucuguricia wira uria menyire githira. Tondu twahirirwo last week on Wednesday. Ona kwira mundu ngenda kumenya atiriri ni atia gwathire na mbere. Ndingiora kumenya ni atia gwathire na mbere. Ndaumite guku thamu gwanja cio tuku. Wira. Ndatigire thitima hindi ciora. Tugiakia generator mweno wa showroom ni guko na generator tugicoka twarikia gupanga mirigo ri makihoragia thitima. Factory ni kuo gutahoraga tondu factory kutaga 24 hours kuri kundu andu mautaga muthenya kuri mautaga utuku so muthenya ucio ndari night we wari guku utuku tondu ni ukoraga ringi nini ni ndirarugamira muthenya ucio utuku tondu tukoragwo tugayanite tikuga ati tondu andu akwa ni mautaga wira utuku ni ndiutaga wira utuku ona yo korwo hamwe nao ni ungiuka guku ndetiria nyandikirwo bataire gukorwo ndi guku ngora guku ngoragwo guku so ndakoretwo ndekira marori maria mathiaga Naikuru na rori iria ciathiaga Nyeri delivery na ngikiinuka ndainuka ndakinya muciiri of course mathaa macio mundu athiaga ukomete ni uri ukoragwo na mina thaa mugwanja no nginya uthi uthiete toro uthiaga withambite ugakoma kindu thaa 8 so ndakomire kindu thaa 8 so ngikoma ni horagia thimu tondu njugaga maundu matithiraga ngumi indo itithiraga wira nduthiraga ni andu mathira makautiga na ndiuragia ndebundithirie uguo ndanjia gutrefero nja wa bururi ndaugaga thimu yakwa ingihora ndagika 10 ri ni ngutwara kambuni hathara nene muno riria ndombukire mathaa 18 ri na gutire network kuu ri na ndiri network ri ngigwa nginya hakiri ciakwa ni cia relax na kambuni ndiagwire ngiuga atiriri ona ndiheaga time yakwa ya ku relax nigetha ngakorwo na meciria ma kuhota guthii na wira na mbere so ni ndakinya mucii ni nyamba gwikira thimu silent ndioraia no ni njikira thimu silent ngikira thimu silent na ni ngigithamba na ngiga thimu aria njigaga icaji igokira kiroko we ndukomaga na thimu muto-ini ndikomaga nayo muto ni uga andu tuko nginya na addiction ati nigetha ugikoma thimu uikaraga ugichat nginya ikagwaga ndikomaga nayo tondu riri tene ndakomaga nayo ndenda kurora kiria kiria trade TikTok ndenda kurora kiria kiria trade Facebook kiria kiria trade na guku ndenda kumenya muhai muno wa bururi no mundu athiaga na marungo mundu age thie gikoraga na responsibilities kaingi ona maundu mathia makingiha guku nona ndui na time ya maundu mariku ndui na time ya maundu macio so ukoragwo ukiuga thimu ino ndenda ndimige hari no ndamenya wira uria thimu ino ikoragwo nayo ri ndenda ndihe ndagika ciakwa cia relax icio ndathie gukoma so ndaigire thimu hau ni ngithie gukoma kiroko ngahurirwo thimu itiraingira tondu thimu ikirire silent ndira receive ni mundu mutumia wakwa akianjia kuhurirwo
agĩũkĩra agĩthiĩ akĩoya thimũ. We nĩ oyaga? Ĩĩ nĩ oyaga. Andũ matingĩhana nerĩ. Matingĩhanana. Akĩnjĩra nĩ ũrahũrĩrwo. Mũria nĩ ũrahũra thimũ tene ũguo. Meterere njũkĩre ithima ndokĩra ithe ndikĩrutaga wĩra. Niĩ ndokĩra na nĩ ũgũcokia thimũ iria important. Niĩ ngombaga late na gũkĩra njũkĩraga late. You are right. So no ũkore ndakoma kĩndũ thaa 10, so niĩ ndũkanjĩte thinacara ngatha ĩmwe, niĩ ndikuoya thimũ. Niĩ ndiũkĩra kuma thaa 3 tondũ naniĩ ngomire late. Tondũ na Sojo ũrĩa ũrutaga wĩra ũtukũ rĩ ndũngĩ expect ũkĩre. Akorwo mũthenya. Angĩkorwo mũthenya no ũkorwo wĩra ũrĩa arutaga ti mwega. So no ko wĩra ũrĩa akĩruta ũtukũ ti mwega, so no nginya ũkome mathaa marĩa magĩrĩire nĩgetha ũiganie tondũ ndũgakĩrwa tondũ toro naguo nĩ mũrimũ. So akĩnjĩra nĩ ũrahũrwo nĩ Mbote, ngĩmũria Mbote thaa ici wĩna ma? Onake nĩ ũkĩrĩte? Ngĩmũria thaa ici nake kĩana nĩ ahũra rĩngĩ kĩnengererie njoe, ngĩona akĩhũra maita merĩ na kaũndũ arenda kũnjĩra. Tondũ he thimũ ũtangĩacio. Hena thimũ ũtangĩigino, ningĩ wĩra mũndũ nĩ akũhũrĩra rita rĩa mbere na nĩ ongera rĩa kerĩ na nũrerwo no na nĩ mũndũ close kuri we mũno. Nĩ ũbatiĩ kuoya thimũ yake. Is very close to me. So kwĩ thimũ ona nginya within no nginya woe uko wigue nĩ atĩ arakwĩra. So ngĩoya akĩnjĩra ndĩigua nĩ kũraya, ngĩmũria kũ wĩra-inĩ wĩna makanu ũrathakĩra ũguo ona tondũ nĩ gũtirĩ mikakati itekĩrĩte wĩra-inĩ. Kwĩna mũberethi wa pipe wa maĩ wa kũhoria mwaki wa fire ũkoragwo wĩkĩtwo haha mũtune, nĩ ngũthiĩ gũkuonia. Hena bell cia kũrĩra cia kuonania kũngĩgĩa mwaki harĩa mũngĩthiĩ kũhũra bell. Hena fire extinguisher. So njigĩte kona ciothe handũ hangĩkorwo hatarĩ hega akorwo haroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So gũtirĩ kona itakorwo ndorerete. So na ndahũrirwo thimũ rĩ ndonaga ta matarauga ma, ndamenya mikakati ĩrĩa ngoragwo njikirĩte na safety ness ĩrĩa ngoragwo njikirĩte factory. Akĩnjĩra ngĩmũria wĩna ma, ngĩrĩkia kũrenga ũguo ngĩona 122 missed call. 122 missed call. Uko gati kwega. Menya nĩ kwahĩa. Ũkoraga nũĩru ona ndingĩire social media. Ndiaingĩrire. Ngĩũria Mbote we wĩkũ? Akĩnjĩra ndĩ Ndĩiya tũgĩcemania wĩra-inĩ. Mbote arĩ Ndĩiya? Arĩ Ndĩiya na ndarĩ na gũkũ Nairobi. Ngĩmwĩra tũgĩcemania wĩra-inĩ tũkĩmenya ũrĩa tũgũcubu, tũgĩcokia wĩra angĩkorwo nĩ gũkĩire rĩ tũkĩmenya ũrĩa tũkwanjia. Ndakinya ndakorire ngari 3 cia mwaki. Ndwaingĩrire social media kuona? Ndĩraici ona nginya niĩ thura rĩa thĩinĩ itagĩkĩrire ngiuma nyũmba. Nĩ ihenya. Ũndũ ta ũcio wambaga gũgũcuku. Ũrĩa umaga bedroom rĩ mũbuto ũrĩa ũrarĩ naguo ira nĩguo wambaga gwĩkĩra. Ũgekĩra ũgacomoka. Ũgekĩra shati ĩrĩa igũrũ na vest ndwĩkĩraga. Ũkamba ũkauma. Ona niĩ ndingĩmenya nĩ wandehire cabi ngari-inĩ kana ciararĩte ngari-inĩ niĩ ndimenyaga. Nĩ wandrive ngari? Nĩ ndandrive. Ngĩũka toka ndakinya rĩ ngĩkora nĩ ma nĩ kũrahĩa tondũ ndĩ harĩ ũguo ndĩigua ngari irĩte kũrĩra. Ngĩkora andũ maihũrĩte gũkũ nginya pick up cihũrĩte raini gũkũ iria ciagĩbangĩte rĩu tondũ nĩ ũkoraga kĩhĩa rĩ ithuĩ tigwĩtahĩra. Kwarĩ nginya andũ mokĩte gwĩtahĩra? Pick up ciarĩte raini gũkũ ũguo ciathirĩire na haha. Ĩkaĩ gũthiaga atĩa? Ndiakĩgĩa chance ũgĩtĩkĩria nyendaga kĩa mũndũ nĩ ũmũthĩtirio ngũkĩgĩa. Mũthuri wakĩngia nĩ kũrakĩithĩ tigwĩtahĩra gwĩtahĩra. Ũgĩkora rĩu cipa we nĩ wamenye nĩ ciake waciona? Ndwĩciririe because already you are occupied. Aca Mbote nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ pick up icio ciothe ciaũ rĩ iraingĩrĩrio nĩ masoja kĩhingo-inĩ. Mũrenda gũcomoka na gĩtĩ? No na gũtuĩka no makire kwĩ indo imwe ciacokire. He TV iria itacokire ciairwo gũkũ na narigagwo maingĩrĩte atĩa. Laptop macokirie ciothe iria maigĩte. Rĩu ũgĩũka ũkĩingĩra? Ngĩingĩra. Ndaingĩra harĩa ndambire kwĩrorera ngĩkora gũkũ showroom gũkũ mwena wa showroom rĩ. We wona ũguo nĩ ũndũ ũrĩkũ wathire machine? You can imagine your business going down. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa anga tũtiũmbĩtwo tũhanaine. Ũndũ ndũronire mũnene.
ni ndacuka ngari ona ngirora kono urore ngia CCTV ona ndingirire thiini ndambire kwirorera iria cenja ngicoka ngithii uguo ndenyitire uthi ya haria ndamba ndona mwaki uria wakana ngiuga ngoyo Ngai o kindu kimwe gutigakorwo kwi mundu tu waumia ku thiini aiko guti mundu waumia ku thiini ri ni ngucoka back na ni ngucokia wira wao indo ni guthukumwo ithukumagwo nyingi factory teno duka ya Modern Furniture ti duka ya ukoni ati mwina guo atunagia ati ni andu ati ni uhinyiririkire ni uguthia andu mena kwina andu ngimũno mena witikio munene muno nawe hena andu mena witikio munene muno andu magana mariaga duka ya Modern Furniture ndimurene wa ndoka kumuonia maithori njike ati anamu nyingi ona ndarira makundeithia na kimaithori macio na ni kuheire ni ugeragia kurora tuition ingi ukageria kurora atiriri niguo akihia ni nona gutai kurarikia kuhura fiu ni ndatuite matua na ngathi na mbere odo we no amuvite on bi gutai kurarikia nginya kuhorio fiu ndajitie kuhura thimu macito kuona ha ndajitie kuhura andu aspuji riu jorie hindi no kurakana mwaki no kurakana ni njiki ati ari thitinya andu no marageria kuhoria andu afaya nini njua ni thengio makinyire on time na eirwo ngari ithatu cia fire kwi mwe na haja guku thiini kwari na igiri kwari na ngari guku gukite nginya ngari cia mai maria makunywa no cia horaie tondu mwaki ucio wari munene no ni twahotanire na bado tondu meni kundu kwa ina marada nginya utuku no kwahoraio no twahoraio utuku wa muthenya ungi no twahoraio tondu maragara makiri oro kuo kwi haria kuria kwa ina tumarada na tuki move on kiria ndacokire kwira andu ni undu umwe ngwire ngugi ungigathirirwo ni uria wikaga ukore no agia tari uria ukoraga ringi no ukore kiundu ni yokagia kuhanikira wina biashara tara YouTube yako irathiite for example togo YouTube yako irathiite YouTube yako guthiire tuwe wathi mwene kioneki ari oho we wiho ngire undu umwe ukona njui nyingi muno Kenya no ruini rukoragwo rui haya rurathie guitirira gutiri rui ruthia ndai kuria ruraitirira niguo utingirio uguo kwa ni uko rui rurathie guitirira ruini rungi na ruu ni rumenyaga kuria rurathie guitirira ru muico ni moi kuria magathi the same nawe kana ni rui rwakwa ni njui nini ndina kioneki gia kuria ndirenda Modern Furniture Pacific kigakinya ti andu ndigeja gutiki muthenya ucio ri hau ni okioneki giakwa kingithirira na kiriganire so ni kiria ndonire kuneneha gwakwa ngoni challenge ni ya gugikia mbere of course riu ri kwahora ni mwacokire kigira thiini ni ndiahotire kuingira tondu ndire Jimmy ndikwenda kuririkana maundu macio meku thiini Jimmy ni manager witu wa guku kwa Modern Furniture rugamirire ngimwira ni kiria itageka ri ni nyumba yo no ngwaka no ndikumingira na ndigora kuingira tondu ndaingira hota kunjokia meciria macio itarenda macoke tondu mundu ni mundu na ni ari ruo kiria ngwika ndenda ku move on ndenda gutua hau hatira ina kindu ni kwanjia ndajia ri ndenda munyandikire machine tukona bandi so cigana machine cia rada ni cigana CNC ni cigana ici ni cigana tuthie tugure indo icio tucokie wira Jimmy maigira guku thiini murage ri niki moni kiaheire specifically maigira thiini ciahire gutigiru twao koirio na ki factory kuria guthondekagirwo indo niguo kwaheire guothe machine ciaku ciothe cio na ni kwahire ni ku supply gira nduka ya Nairobi ni ku supply gira nduka ya Naikuru ni ku supply gira nduka ya Nyeri niyo factory ile supply gira nduka citu ciothe kuni ku yaheire nduka yaku factory yaku ikiheo ya gwiciria ati ndari China ngigira machine ngacia milioni cigana wonaga ni worth beca cigana njuge ni estimate ya almost 50 million no ndigeje gwiciria uhoro wacio ri ni ndirona handu ingitheiria toni ciaheire twetere insurance maute wira wayo wira wao tucokie building tucokie kindu giothe
tucoke wira nungutigia andu mangiaria Before tukinyeta tumetikirie kwaria niki before tukinyeta hau murage ri haya duka yaku no ingia nona ni yahea he ni ndo cia hotire gutharwo muthenya ucio kindu giatharirwo factory no ti duka yothe yaheire showroom ndiaheire ona karungu good hau no ngai ni munene showroom itu ndiaheire kiria yekire iyo ni waiguaga ndaugaga andu maingirire kuiya what happened wathire atia maingi kwa he ni mahote kuingira guku andu ni gwa kihingurirwo mamirango uguo tondu ya mwaki uyu ni ukuruga showroom so mautite indo ciothe nja so aria mautaga indo kuria ngi nao maretahira maraingira maofici uka boardroom kuithi ofici kuya guku gwaku ni kuingiritwo guku turi ini kayo murathi ceno ithi hati na TV ara na TV kirari kinene muno haha uguo ni githiro ofici ina zipi ni airwo utigiaga mbeca ni ciirwo jiki ati ona maiya mbeca ni guthoma thomaga well this a lesson iria ni ndathoma na ni brick ndahurwo tariu kwa ina container nyingi muno irari maini fish yakinyite date 17 ukigia ndiri ya ushukithia meri na rigia hari bahati tondu ko ni ciokire cingiahirire guku by the way no wega kuona ngai ona ruo-ini awe na machine cia gwaka mattresses tondu anjia gwaka mattresses ni tuko tuna soon and very soon tuna gikodoro kia modern furniture Pacific very soon na machine cingiahirire ku ingirahiririo ro ku so ni ngai wagitiriria ingiki na njugaga atiriri ndigutua ati ni kuhia kwahire ndigutua ati gucinwo gwacinirwo na ndigutua kwi mundu acinire ndikwenda kumenya no ko ni mundu arihirwo ciringi 1000 tondu ndigikorwo ati andu acio othe nyandikite magana macio mothe ati othe niega 1000 kana 2000 akerwo thii kunaga petro no ikini ha akia kwina andu mokire mwakirie Dithemba ni ho aragetha riu ri Juliet akaiga ni uri arakiria ri mundu ngai akoragwo ahete ngoro ni mundu riu ri ona kiuri kigukuri ni atiri ni mwariki ni moingira ku uguo ni mohotire kumenya indo iria ciothe cietwo ni ndo ni nginya ukira andu ramayita laptop ni macokirie how ni kana ida maiguire ka niguo ya magwire tondu ni ndihenanagia tondu no ndingia kirutire footage cia CCTV ciaria maingirire ku office na makiuge moire nyamu ici atia ni tamurage ndire hau nduire mundu irarehagwo imwe kwa imwe haha ona ciacokirio nona tukiuma iguru tukirikia live ya karangu ciari njokie ciothe laptop so mari ona cio guku kwina andu mahotire ku access kuingira hindi yo kurahia kwina andu mahotire ku access kuingira na kuiya indo rini ucidungiaga hindi teyo ona gutuika riu haria ndagicokire ndaingira masoja matigetikiria andu angi maingire mundu aingira tugakorwo tukimenya no raingira iki andu maikare nja wa gate kwina mundu ahotire ku manage kuiya giti acha kugo pick up cia thirikari kindu cia thire ngu leo kiraia guko no kai Kenya stweciragia ria mundu ngiarahirwo na wira pick up urehete wareraithie hau uguo nigetha uigete riu tukuga atiriri turiti ndiciri gwikaira giti kia modern furniture Pacific hakia ngai ino ni chance yoka toto ria kirori kia mugate kiguaga andu othe makaigura hau uguo tau turahoya kia njohi kigwe Christmas niguo marandikaga kigwe uguo tukamera riu ikingigwa mundu agikue ti wega ukihoya mahoya ta mau otho kiagwa ni makinyuaga makenagirira reke ngwire riu ri akenya makenagirira kuria kurahia reke ngwire ni chance natuge akenya amwe ni akenya amwe iyo ni chance iria mundu amenyaga arata na thu ciaku hindi yo niyo nginya chance cia andu angi a wira-ini morire andu murutaga wira na wandikite ni mundu nginya andu aku ukona nginya tari o maucangagira nginya mwakiuko gucoko ndigecirie maundu macio
eketho ngie muturire na mbere tondu we niwe wa uikiria ndari nduike ri ndeciria maundu macio ri matikota gutuma thie na mbere so we na tondu guti mundu tari wari ho ndacerithiria mundu mucara nie gukugwa kwa mundu ari hago on time nona mundu hindio nirio na chance anga gutuma message anga ndona wira andu hangi hega kuri hau kwina andu randikite maragutigire rugo ndakwira nduko wina andu ega na nikio jikaraga na kindu kimwe trust nobody, suspect everyone, simple na ndigacenjia mentality iyo uguo niguo so ndigaturika ngoro ati we ati nini ndaturikia ngani ngigwa ati especially mundu angikugwa at your lowest moment ati niguo arafanya ati anga ndathi utafanya nini ni ukimwe mwikire mafengu ngimuforce arute wira uria tayari ndakuruta yuto no ugia tiriri ngai arokurathima ihinda riu twagutithania nawe wira ri uthi wone mawega tondu ndingitania kanua gakwa ka meciria makwa manje guthuguta wone uru ona ni ngonera uru na njira iriku thaici gwiko utaga wira Modern Furniture Pacific kana ukuri utaga wira utige wira nyaje gugwiciria ndingihota guthii na mbere kana utaga wira Modern Furniture ukinye kuiga Modern Furniture ngia kawira kangi kaku ka furniture nyajie gwiciria horo waku ndingihota guthii na mbere naki fataire ni andu ndirarera nino ni factory na ndigutura njikago unjikaga ndi haha ndere angi taru ngirora social media kuma ndanjia ku market indo cia mbao ndanjirie katene we ni ujui kuma twinyire gokaga kundu twarite mbao iguru we ni unete furniture ingi ni cianjitie kurumira ru uria njikaga makanjia kuonana ni wega ku market na thoko ni nene na tutingenderia nginya gacunji ka 10 hari 100 ka Kenya ona tuikoni ithu twendagia ati so njugaga ni option ngai yaheire ya kuonia a Kenya no tuhote guthii na gutiri rutangihoteteka tondu menye we niwe mundu wa mbere kuoya horo igie kwendia ba cia ba serious ri serious na kurehe social media na ngina o magiuka tungia gutwara factory citu na mbere niki ndigimera tuthie na mbere twirutanirie nigetha riri twanjie export handu hari ku import agi Kenya na ithu tu export agi no hinyo cio theri ona record na hinyo hana ati ona nyaje export nini gwika export ni ukwani ndwaraga indo Tanzania na kuria kungiri ona omajie nigetha twanjie gukira nja wa Africa tutige wikaro haha haitu no tungiajia kuono haha haitu ati muragaje kuona haha haitu niho hari tumaga nguigwire wiru ona we ni urathara customer ciakwa ndionaga hau ni nyonaga bururi nikitu level ya kuona ati haha Kenya kwina Kenya kiumo kia mwaki nikikiramenyekana mwaki ucio waimire ku hini motete gucoka na thwe makota go trace tune tungiga mwaki waimire handu hana totogwo iwa ndakwira tutwiritie tukaga uri ona ithu tungitwiria tundakwira ni twikite mikakati ya mwaki na ni nguthiurukia nguonie nginya miferethi twikirite nja ya mai na ndiriaga mai throughout na ari na mai na kwa ina fire extinguisher kwa ina rusi yothe ikoragwo ikiritwo kiwatho ibataire gukorwo kuo yari kuo yothe no ni kwaheire hindi yo kurahe kwa nda mari wira utugucio ina makiuma na makainuka acha maumire of course nio mateithanagia kuruta indo guku na nio magitagira indo itigakiyo tonora nio makirikuo kiroko tene so nora nio magitagira indo iria cia moyo ni cia munene itigakiyo ciothe itigare imwe na matiandiganiria angi nacio nio mundu etaga arata no kauga aya nio turathie nao thabari akuvae kwa thiki ndia rafiki yako ndio rafiki riu uthuthuria no ureko thigari ni moete uthuthuria nigetha makimenya mwaki thigari na CID no mareka uthuthuria no na tungikamenya no tamakadi mumbe na ngoro iri ya ukwira thii ngai akurathime wone manene kwi mundu ra suspect ona ndingi suspect ndingimutwira cira ngugireke ngwire ndingigutwira cira koni ni ngituge niwe mwene Modern Furniture ngoni ndagucinire ka koni we ni Modern Furniture koni we wacinire ndigigutwira cira ngutura na burden yo miaka iria yothe ngai ahete no ndingiautwira mundu cira ni history ngwandika
Modern Furniture Pacific ni yahire December 2024 ni yahite no ndingitua ati nigukua bade nditinda ngiuga ng'ania twakora athi uno unajinire agaki tukanendere mundu kegurie kiuria murage tini ndombire andu kegurie kiuria ni njui Modern Furniture ni yumirite ne koneka ni itongoretie hari kwendia horo wigie ite na indo ciothe cia bao na ni turiga gukorwo twina show nene muno na Ikuru everybody was talking about it na ukinainia bururi uyu witu wa Kenya muno na andu makiona mwenderie waku wa ite do you think uhoro wigie wa mwaki no ukorwo kwina business rivalry kwina andu magikorwo magikuhura kibiashara to ni kuona no akiumira nigetha magucokie na thutha of course no riu reke ngwire kindu andu matoi nona ngai ti mundu ona ni personal ta murage thia andu ngeuria na kweri ngai ni unduite mundu ni unenehetie nganyiha to big expect no nginya handu ta haha ranyita ngugi ni ngai so ona ni personal kuri andu makurigwa atiriri guthiaga atiriri ngugi he andu aria metagwo ringi competitors akorwo kumeta competitors ni ugaga he andu aria wonaga urenda ugatuika andu acio urenda ugatuika ri ukuraga ringi ni marorire ritwa ria kuma kona thutha wa mwaka iri ni utengerire muno ni ukira speed iguru muno mundu we na mwaka mugima mwaka umwe na Nairobi ona ni mieri igana twaigurire kunduke no January 27 so ni February mwaka uturi so ni mieri kenda mieri 10 Modern Furniture Pacific Nairobi na ni igute branch ingi na Ikuru na ni mekite maundu mangi manene tureyonera na maitho maitu so kuri mundu ngigeria gucokia thi na ndugiragia gucokio thi ni mundu wi kuraihu nawe ikoragwo ni mundu very close to you so kiria wikaga tha ici uguo ni mikakati tugwikira mingi makiria ma uria turai nayo to riu mundu akiingira no nginya akarorwo ingi turahete andu freedom no wingire uguo na ringi no wingire wikite ga bedroom huko no riu tha ici ri ndungihota gwika uguo so ira umenye no kuhiga orohiga riu akondu kuroreka uikara nja ni ugoka ira hindi tukakurora ukiingira wina kindu waingira nakio kirio ngibitikire kuingira nakio no ngathimu tondu factory ina kindu giothe riu wagiuka gutumira machini ati ciaku ndu we woka kugura giti ni wakinya mura ona aruti a wira no mweka ukimarora ukiru kuiga tubai twaku haha we uingire wira ukiumika hwaini tukurore ume uthii nigetha kindu kiu gikahanika tutigatua ni mundu na utindi mundu agauka ena hinya wa ucina tondu agauka kumudia na kina nginya ibiriti ndukorete akiingira no tha ici ri tutingirahotire tondu turahete andu kigwire kindu kimwe freedom ni kindu kimwe ringi ikoragwo gikigana kindu gikoragwo gikiuru na njira ino freedom iyo niwe nginina wira uyu tondu nurenda uikare na social wega ngugitwa cemania na andu tariu ni ndi mundu uikaranagia na aruti akwa wira wega no kweli ngi mundu uikarania nake uratwo ni murata ni muramenya atiriri niwe withiri ciaku ciothe na niwe uria ngigutega miraga tha nyacio tuku twagwiko haha ni andu tariu nginya ukihia ri ni moi mikakati iria othe mautumira iko ni andu matumitwo macina ni andu mahetwo kindu 2,000 ti mundu mwe bia nyingi ni 5 na 1,000 akerono na wakinya hau kuaga betu na githiriti handu haria sensitive ni handi ya haria kuragwo kundini kundawo to ni ku macini ikiriku ni maramenya hau ha mundio mwaki ndungihoreka so ni maramenya ni kuthina ikoragwo furniture na masponge abataro ka filiti kamwe tu mwaki wa kuhoreka na tawire ndi hau murato ucio mundu ucio watuma ntiahete mundu 1,000 kana 2,000 okia cine ndimuonie ni ndimuhinyiririku ona kirengera kuni atiriri na kiurio next aiko kwina mundu wekite ugu tugi suspect ni ona ta achievire guku bring down ne hotire guku nina ni wewe wiku ari arore amerika kana kiro gwari kana ona ta ku bring murage down murage ni ka ngai murage ndoi kuhotwo ni taki ndoi nadakoragwo ikuhotwo ni kuga atia
Riu ungira mundu ati already you are in this business na uraruta wira na ingi dutiga niguo kungikuwa kwina mundu tocio competitor ringi areciria ati ni agu bring down ungimwira ati mundu tocio ungimwira enda wega na wenda ikara maica mega ri athi ute business yake ndakarware high blood pressure tondu ai kwateng'erania na Murage ni ukirwara high blood pressure tondu ari tidai iri uria kurehe Murage thi na Murage ndagacoka thi mundu uria wina hinya wa gucokia Murage thi no Ngai na aciari akwa tondu nio makoragwo makuite mahoya makwa na menye muciari no we Ngai yaku yake ri itigio ndakiuga icio ni Ngai igiri no Ngai na aciari andu aya angeko ni nguru wa Karanja ndari na hinya wa gucokia Murage thi akonta Murage ndari na hinya wa gucokia nguru wa Karanja thi ati ndiciragie nguru wa Karanja uria gwikari nigetha nine nguru wa Karanja ri ndingimunina ni kumuninira YouTube ati ngugithondeka we ingi kiria ndingika ri tongiukire na ndawa gwikire kana utige kwaragia gwikire acid ure mugutheka kana ukinjurage urari ai kurage gwikire acid kana akagutheka kana korija okire kana ukindume no ndi undu ngihota nima ona uti undu ngihota ya right kirathimo kia mundu ni kia mundu kunina kioneki kia mundu kinoniki kiarathitwo ni Ngai ungiora ukinina njuga Murage ni wa utengatengerio ni rwimbo ruria ainirwo ni Muigai wa Njoroge ni wa utengatengerio nduka yakwa yahingũrirwo 2020 mweri wa kana mweri 18 thaa ici tũrathiĩ 2025 irathi ndikinyĩtie mĩaka 5 wega irathi mĩaka 8 no thaa ici gacunjĩ ka 60 harĩ ya Kenya nĩ mamiũĩ riu mundu tocio ngimwira let's do clean business niguo raiga ndingimwira do clean business weko uyu mundu wa biashara thi uhure biashara na wendo mwingi ung'ang'ane ucarie itambaya ucarie sponge wake iti utuike competitor wakwa no ndungituika competitor yakwa na guka kugeria guthima na ndui kana ni hindi gwambata maita meri ni hindi gutuika competitor waku maita tondu ingi na publicity no rirakigire hindi ya season ino ri ni andu ingi muno maramenyire moda ni ingi utaiguika hindi ingi kandu ino uthi kumumura mundu kuria ni kumwaka uthi kuhutia mundu gwate ni kumumura uko ni kumumwaka ora mwaka iyo ya Ngai ahe wisdom ya guturania na andu yandu tayo maratika tandu tayo maratigire wira tandu tacio I'm sure nimekuona interview no maigua uri okuga andu tacio ngimera ati wisdom is more important wisdom na gwire kindu kimwe ngugi guti kwega kuria guothe urithi guothe tuli andikani kwa Murage ni mwandikani uthii kwa thirikari wathii kwandikwo ndunathi handu hangi special kuri hau no gwire kindu kimwe ni ndingikurathira o mawega mothe no ni ndingikurathira mawega ni thukaririkanaga kawega Murage na gwika kuga I remember riria ndari kwa Murage ni ndingikwendera uru ukaga kaundu ga kuririkanaga Murage ndigikwendera uru rukondo ikiukahoyagira mahoya mega hingo ciothe Tigo nginya ni andu ari kwina what about customers kwina ndugi muno ma customers rigi a modern furniture na kwina ndugi muno maratura no mesire hi ati nduka ya modern ni raheire kuwa ngioka nde ukora giti rigi nde ukora indo ciothe andu tacio ngimera ati ona gwakwa ngugi koguo igwire ndamera hario kwa indo cia milioni nyingi muno cia client iria cia factory iria cia kago kuguku kuria factory ithu ti kuria itiria cia giakago iria cia thiraga iria cia raini-ini thiti akihire ciothe undi mundu cereirwo kuoya kindu giake guku kiacokirie factory immediately na tukianjia kumakira gutiri mundu ungiruga makasoma arugame uge Murage tiga ringi kwagire confusion ya thiku igiri kana ithatu na yari very understandable ugakora ringi wari woe giti mweri 7 wari woe giti mweri 20 oya mweri 23 o how to gusukuma thiku icio ithatu no guti mundu twendaga nginya acerero ona kuma hindi utaikomire nie ndaikwira ndako kuma hindi ngomete mathaa maingi ni mathaa meri tugereria gutindika muya wira no tuku nigetha tuhote kurikaba andu aria mari na indo ciao na andu angiri menda utumire indo icio ya hindi ya thiguku na no nginya ngira atengerire nigetha na utingia customer rumo ni ria bana ni reke njuke ngire mbeca ciakwa
Kule na mokubairie mbeca ndona ni urathina ndukuthina na mbia ciakwa ni ukumacokeria rules and regulations cia wira ri irauga aca wira gweterere ungigoka wage kindu giaku muthenya uria twakwirite ri hindi ona utwire tugucokeria mbeca tondu ntwakianjitie kumwakira indo cianyu ringi na iko twakuri mori 25 ni wakigira hindi yo ukagira mwezi kabora ri utari toro na ni ndamikie ciwa dina koma ndahicokia mbeca icio na icio ndiraking'ang'ana njakire customer no kigire macini nacio bora ndigatunye mundu ngugi uti mundu ungi complain Modern Furniture kwi customer mari na wendo mokire magitwira twambe tuhe andu ale matuhe pressure wira kwina customer tacio yaingi ni njugaga ndi wa ngai angingia mundu okaga kwira murage take your time ona ndirai na gitinde ikaragira gwakwa take your time warikia abo wambire na aria mena pressure andu ale mararehe thina mumakire ithu tutai pressure mugatwakira haria tu eto na wandu ni ngurani tumbitwo maundu ngurani tumbitwo ngurani tutihana ine hena andu a biacara manyitiriire yani kio guturanjogagiria ciana ngatho mbere tukinyite hau uguo ri kwina miario ya thia social media mingi gwera gwatia etukiwe andu mara ni gwicinira nigetha ariho ni insurance mara mundu ucio yani ndeto nyingi mundu ucio wera ndeto irio ngugi ciaragio iguru ria mundu murathime juragia ni wera ni hoya ni ngoma ni miti raruta wira iraco igicoka kwao ni tiracoka kwao ni guthiaga atiriri ona koni uini hari ucio rauga ni ngoma ri ona kindagithia micari hari ikoragwa thina ini ona ndimera turoteceka na ndu handu ngithio teithike ona wegira engeraho nawe ukiumire handu mwakiumagire nyumagire ndinyi reke nawe umire so ni ndaugire ndeto ndiciathiururuka no kiria ndaugire ndigeka ndigathoma comment ni ndithoma comment ni kiria ndekira ongea venye mnataka kuongea I don't ndithomaga na nindahingire kanua gakwa he miario karagia na he miario gataragia he miario ya kwaria na arata he miario ya social media na he miario ya kwaria na thu no nginya ukura ne maita maya indo ithatu miario ya arata miario ya thu na miario ya social media naki miario ya social media uria turaria thaici andu no mathi magaruranie macitwende tuingi maige murage kwira andu mathi mahoe ngoma haya miario ya arata ni miario very straight na miario ya thu ni mundu raria nake tondu enda kumwassume nuramwira no kurathie wega thuginya ni henagio nigetha igwe uru acha atigetha igwe uru tondu mundu ucio akuria undu urona nduhota kumucokeria na akuria undu ucio nigetha athia kuheane uru biu athia uheane na njere ndekagira karugano kamwira riu kwa no riu agithie kumahia mahiaga riu storage riu aikoni ni ngumuhenetie riu athia akumahenia biu tondu riu muteu mbao nikio igora kwira ukona no nginyo wirute kwaria tondu ndungithie kwira thu yaku maundu maku mothe ngugi na tondu mwasumuri mwirate uri mwirate riri twikaga uno nigetha twakwehe tondu amea ni thu ndungijira ndu withu yaku ukoragwo nao no kamenu ni thu yakwa na tondu ikwasimu njikete guikara nawe uguo ri riu njuri atiriri kwina tondu for the sake of the viewers ne roreri Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru sawa branch sawa tena baya kabisa sawa piu ya Nyeri sawa piu ya Naikuru sawa piu to affectirwo thiku inya to be precise 4 days kwa here na no nginyagia affectirwo so the factory niyo ya here so menye indo iria cina Naikuru maredi iria riu ci showroom na nĩ kindu kia ruto gitiracoka so thiku inya nirio nduka icio cia affectirwo Nyeri Nairobi na Naikuru no twisawa gutire mundu ngioka ha oigete hena gite agurite kwa Modern gite akaukioya ona thai gutire mundu ngioka ona moki andu igana magite cia kugura njuri atiriri thirikari ni investigate horo wa mwaki ucio biu
ni ndĩramacokeria ngatho tondũ nĩ marabuatĩrĩra maũndũ macio na ũrĩa magĩrĩire na marabuatĩrĩra kin to kin tondũ ndamerire ndĩrenda mũhe report nĩgetha ngakĩmenya kĩhumo kĩa mwaki ndingĩakwenda kũmenya report Ngũgĩ wa Karanja rĩ ndikamenya ũrĩa ngahota kwĩgitĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwona ira rĩrĩa hetũka mũndũ akaingĩra gate gũkũ nĩ ndereba wandĩkĩtwo gũkũ tũrĩ na ngandwĩbundithagia maũndũ maingĩ ndakĩna madascot mandĩkĩtwo kambuni ĩkoragwo gũkũ thĩinĩ gũkũ tũrĩ kambuni ĩyo arĩ ndereba gũkũ wiki ithatũ hetũku agĩbutwo gũkũ kambuni yaku aca gũkũ thĩinĩ agĩbutwo abutwo no nona twĩ kũndũ kũmwe ithuothe tondũ gũkũ nĩ kambuni ithatũ cirĩ gũkũ thĩinĩ abutwo rĩ abutwo ngĩthikĩrĩria abutĩtwo nĩ ũndũ wa gũkama ngari maguta nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩtarĩ mĩega so abutwo na tondũ nĩ ndereba na nĩ cabi harĩa cigagwo rĩ na macuja nĩ mamũĩ na nĩ moĩ nĩ ndereba agũkũ rĩ mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ abutirwo nĩ mũndũ ũrĩa wamwandĩkĩte nĩ ũrĩa wamwandĩkĩte you are right nĩguo so aroka araingĩra kĩhingo soja amũhingũrĩra arathiĩ harĩa cabi cia rori cioyagwo aroya ndenda cabi cia rori KD something aroya ararurumia na araiya ngari na arauma na kĩrori na nĩ athire nakĩo tũgĩtuĩrĩtie atĩa tumucharĩtie atĩa rĩu nake rĩ mũndũ nginya ũrĩa ũraiya rĩ to mũgĩ ũgathiũrũka amba arathiĩ arona atĩrĩrĩ mbere ya tina yoga ngwamba gũthiĩ gũkamanga maguta meko nĩ nyambĩte ngari ya 10,000 rĩrĩa gũkuonia mĩtugo ya andũ atĩ ndũngĩhota kwĩhoka andũ twacokire kũmũnyitĩra na haha ũguo ngari na truck ugaroragia atĩrĩrĩ ũrarutaga wĩra ũguo nona rĩu arehokwo tondũ rĩu soja amwĩhokirwo nĩ arutaga wĩra na soja ndakĩmenyire nĩ abutirwo ndakĩrirwo tondũ ingĩ twandĩkaga andũ aingĩ ũrigithio ũkĩragwo andũ ndabutire ng'ania na cabi harĩa icuragio cia marori so arathiĩ wete cabi cia kĩrori ũkamũragia ũrathiaga na kĩrori kũ aca ndenda ngũthiaga gũthama amũria we ndũrĩcua na maũndũ marĩa na nĩ rori ene ukamũria twĩkĩhota kũiya twakũnyita no gũthiĩte mathaa merĩ ũthiire marabangana na ndereba ũngĩ anga wĩ gũkũ thĩinĩ bado so nĩ amwĩraga thiĩ hana rĩu nĩ ũra kwĩna ndirĩ tondũ anga nake nĩ arĩa kabagwo na rĩu nĩ ũrathiĩ na gũkũ ũguo ruti fulani so ũrĩa ingĩ mabagĩte ũkũbuata ndauma na rori nayo ũbuata tũkũthiĩ kũmĩrutĩra rĩngĩ tiraka na kũnarĩ kũrarema tondũ nake Ngai no akoragwo arĩ oho pointi ĩmwe harĩ rwano rũu rwothe ndũiyagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũnene nĩ mũndũ ũyũ kũ kono kũninwo ngĩninwo no mũndũ akorwo nĩ kũhia kwahire akorwo nĩ gũcinwo gwacinirwo nĩ mũndũ very close to me gũdigicinwo nĩ mũndũ mũndũ tanjũĩ angĩnjina angĩkũria kĩ akĩnjũĩ na competitor waku ndangima kũu erehe acine autũmĩra andũ arĩa mandĩkĩtwo kwa modern parish mbere ndate gwĩmera gwatirĩrĩ ndĩ ndũĩ ndagũra mĩzinga ĩrĩ nacokagia psychology thutha kuga atĩrĩrĩ kinyato nĩ arĩ wagara kana akĩroneke kũhĩũke gwandĩke indo icio ciothe agĩciria atĩ mĩzinga ĩno ĩrĩ igana indo ici ciothe cirĩ gũkũ no tondũ nĩ mũrĩheke atĩ arĩhiũ athiĩ acine nake Ngai ti mũndũ ndangĩtĩkĩra njoke kũrĩa ndaumire ndangĩtĩkĩra ngacoka wĩyũmĩrĩrie tũrangitĩrĩte ndagetĩkĩra ngarwara high blood pressure ndagetĩkĩra ngarwara cukari tondũ maũndũ macio marwaragwo nĩ gwĩciria na nĩ ndĩmeheragia mũno maitho-inĩ ciakwa nĩ njeheragia kũrakara niĩ Ngũgĩ no tũnegenanie ũmene niĩ ndĩ mũnegeni no ndakwĩra ndingĩthiĩ tũtingiuma hangĩrĩkia ciango nguĩte ndũteithia tũkwaragia nawe tondũ mũndũ wĩ kũu tondũ ngoro kũrĩ na andũ makoragwo mombĩtwo ndarakara nĩ gũkira ngiraga sitai na wewe sitai kuongelesha tena nyendaga ndarakara rĩ ndiurute njuke ndutire akorwo nĩ Ngũgĩ wa ũndakaririe rĩ njuke njĩre Ngũgĩ ũndakaririe hana na hana na hana na hana nyumaga itakuĩte ũndũ ũcio kũrĩ andũ angĩ makiragĩra ũndũ ũcio thĩinĩ
Riu mundu ucio menya arakara nenda gwika undu wa marakara angĩkorwo nĩ arakaria ekaga na maraka na marakara no mundu wa kwaria to no kuhuka akaria nda tigaga undu ucio wothe thikiri ngoro yake thia process ino ya kuhe kwa mwaki urakurutire atia no there must be a reason maundu maingi muno kwa gwitikia ndu you are suspect trust no one, suspect everyone. Trust nobody, suspect everyone. Uguo tu. Ko uyu ni mwega kuri uyu. Uyu ni mwega kuri uyu ucio niwe muru piu. Uyu no gakwende tocio ucio niwe muru piu. Uyu yito no gakwecio umenyire cio ri ati. Iria ndirakwena wathi gucicokia. Ikira mikakati miega wira-ini. Oguo tu. Kwina mundu ngenda gucokeria ngatho everybody maybe. Gucokeria andu a biacara ngatho. Njokerie Chinese ngatho nyingi muno. Chinese aria ma supportaga. Ndimere ndikamuguithia. To ni munire kioneki kiria ndina kio. Njokerie customer kwa ngatho. Ndikamuguithia to ni mukomonere kioneki kiria ikoragwo nakio. Na kuria nyenda gutwara nduka yakwa mbere na nikio muka kungurira nigetha ngakinye kioneki yakwa kuria nyenda gugakinyia tondu korwo tinywe ndingikinyite haha gacokeria agui wa Karanja na social media ciothe platform iria cinyendagira mawega na iria ciendagia modern furniture ngatho Akarangwa Muraya, Ngui wa Karanja MC, Bote Njogu, Sweets Mauno, Demo Facebook na aria angi othe mendagia nduka ya Modern Furniture Pacific. Ngai aromurathima amugitire amwendage agitagire thu cianyu ciothe na njira cianyu ciothe. Uguo noguo Ngui wa Karanja ingimwira no ni mukumuriha no ni ati Ngai wakwa ndangiremwo ni kumuriha niguo amen wakwa umanaga na ngoro no undu wako ti kindu gia bata gukuriha na ngoro ona ko ndutaga wira Modern Furniture Pacific ni urihagwo no uria mwanjikie kunyonia mutinarekererio mutinandekereria ati ucio ni athia ndina shuguri nake mugiri ati na niguo marikanirire ona tukumu market muri mugima tuhu tutakumurihia acoke kuria arari ngamucokeria ngalo nyingi muno nyingi muno ria mo ni andu ingi muno ahuria biacara aria twari nao Dama Mobile Spares ni andu ingi muno twari nao guku Mo Farm ario othe mokire kunyitirira aria manyitirire othe Ngai witu arogitira thu cianyu na njira ciothe eke mutikana korwo ni ihinda iritu maisha-ini manyu na muturire-ini wanyu uguo tu no guo ingimuhoera kuria ingikonda muhitiria kanua gaka ni kari mata nikaragia wega na nikaragia uru tuikani wa kundekera kuria ndigikurundura bara mukandikagire mugikaigwa ni ndaria kindu gitagirire mutigakioyagirire no ritu kiria ngumuhoya kimwe mutikagirie muragia rugaruge Julia atiri dikire murage rugaruge arugaruge guku ura mutikone thani na uru ni nigwe twagweta Bishop Ben hau kicokia ngatho ndacokeria Reverend Ben ngatho nyingi muno nio mari a mbere kugira thimu kiroko mere radio-ini na urire studio akijira murage ndona nikugire mukaza na kinyumiriria muno ikaraga kwari demo ya like 48 akigurira thimu kamwira Ngai amugitire amumenyerere thu ciake agitire Reverend Ben maundu maria mothe ugeragira Ngai akugitagire akumenyerere toni njui ati ni uri ngoro nditu na ni ukoragwo na ngoro ya kwirumia ona twagera maundu maitu na ni wanjire kiugo kimwe ni ati murage ni guthie na mbere na ni ukuona mawega maingi muno bururi-ini uyu ni andu aria manjire goka Nairobi acio so ni monete kioneki gia we are right thank you ugo horo nigetha uge customer there Modern Furniture Pacific mwena wa branches ici no hihi ndumĩrĩri yaku ya mwaka mwerũ na mũndũ hihi angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra atĩa ni ngũmugĩra ũhoro inyuothe mũratwĩrorera mũthenya ũmũthĩ ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe
kunĩka kwa mũiko ti mũico wa kũruga ngima, ti mũico wa kũruga ngima. Thaa ici tũracongire mũiko ũngĩ na mũiko ũcio nĩ naguo hau mbere. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, o mahoya ndahoya kũrĩ inyuĩ, yani na mahinda mega, Ngai amũrathime na amũgitĩre kona ciothe cia bũrũri. Inyuĩ mwĩ US, inyuĩ mwĩ Canada, inyuĩ mwĩ USA, inyuĩ mwĩ China, inyuĩ mwĩ kona ciothe cia bũrũri, Ngai aromũgitĩra harĩa hothe mũrĩ, yani na mahinda mega. Thank you, tugagucokeria ngatho tuguo CEO aroiga guku kwa Modern Furniture Pacific Walker no gure itanda, no gure double decker, no gure dining tables, no gure shoe racks, no gure ginya metha njega, indo ciothe wicirie ginya indo ciothe cia Walker Modern Furniture Pacific ni gukorwo ugiciamukira na njira njega, na namba cio cia thimu ni 0716 335555 ithio tio namba ni njega cia Modern Furniture Pacific ikoragwo cirio Nairobi headquarter ni 0760 3355 kana 0748 48 68 29. Adu mai order icio ni namba cia branch ya Nairobi. Ungenda kuona namba ici ingĩ no iko itarĩ offered ciothe no thie social media ini citu one namba cia branch ya Nyeri, namba cia branch ya Naikuru ciothe nitwingira social media citu nigetha uhote kumenya turia neme to turia neme ni twingi. Kindu kia mbere aja ndikaga price page ni citu kwi TikTok ciukite fake ile itania nani ikigeria ukonia andu o twina ritũ inene no guo twina andũ nyingĩ no ngũmwĩria kumwĩra atĩrĩrĩ ika due diligent njega ya Modern Furniture Pacific ya na nduka ya Modern Furniture irega kurukana ngĩkorwo wĩ Rũraya ya Modern Furniture Pacific rĩ kimwe we no wae kwakia kamera yaku to no kundu wenda kuonekana ira mundu ucio ndenda ujakirie kamera video call ume hauja akoni branch ya Naikuru kana ya Nyeri nyone kana ni bura tondu post nduga citu ciothe andu ni macio ine ukauma ukamonia ine mane kuo guku kamwe thirukia nduka-ini wega ona kana ndukuona indo icio kiria mbere ya kumirwo mbica ukahakikisha nima mundu ucio ariku ali Modern Furniture Pacific na no githio na page reka na namba icio ni cio toroiga ukaka due diligent njega nigetho gatuika wa kuigani wa kuiganira uguo no guo ingimwira giani na mahinda mega ithio toguo tugwika tugukwenderia mwaka mweru ndathimi cia mwathe wa Modern Furniture Pacific Mr. Murage tukwenderie thiguku njega ya mwaka mweru na tukuhere mwaka wa 2025 kwina branches turahinga 2025 twaito hingure branch ka tweterere na Mombasa Road twaito kahingura February no twahinjwo ni mukatha wa mwaki so ndamenya tukumumenyithia oku o mwaka uyu uroka so tutika tukahingura mweri wa gatatu ka mweri wa kana o ria Ngai egututeithia no tukihingura riu turihingura branch igiri kana ithatu hamwe nigetha tuhote kukomania bũrũri na ihenya na tuhote kukomania Kenya nigetha wewe nyanyukiri wa kunyihiria thabarĩ wewe Bungoma tugakunyihiria thabarĩ tugathii tukimunyihagiria thabarĩ wewe Mombasa tugakunyihiria thabarĩ no as soon as possible very soon try introduce mattress ya Modern Furniture Pacific nigetha gagikomagira gikondoro kia Modern Furniture Pacific niguo we are waiting for all that 2025 is our year na ni jema maundu nimekwagirira thank you toguo turakwenderia thiguku njega muno na tugagucokeria ngatho cia manya muno thina na subscribe tutigietie subscribers 3,300 so subscribe na tukwenderie mwaka mweru ni ndathimi cia mwathani wa 2025 na rori magukumia